known political frauds whose word means nothing neither have the legitimacy nor integrity to lecture anyone on matters corruption or integrity. I dare say. Munini wa mutongoria wa bururi William Ruto kuria mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga aneane wira kuri honge cia uthuthuria wa kuonania ati ni akoretwo agitwarithia ciiko cia ungumania. Mihang'o ya thabari cia ndege gucokereria kiharo-ini kinene kia JKIA muthenya umwe tu thutha wa mugomo wa aruti a wira. Githagathago kwiyumiria itura-ini ria Mugwathe Bahati kaunti-ini ya Naikuru thutha wa family imwe kurugamia igongona ria mathiko kumana na ndugamano egi ugai wa indo cia ithe.